kuria togoria matiganite kuma county no ya nimathiete na mbere gwikia mihwa yao iguru ria utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza o hamwe na thirikari cia county amunywa wao wa yake ni umwe wa ateti acio na uria ugete na uria ugete ati thirikari ya Kenya Kwanza ndikoretwo ikihingia ciranĩro ciao na kuria atetetie na kuria atetetie bunge ya county na area ya senate kuria maugete ati mutongoria wa bururi kuongererwo mekege ya utongoria ati kuga ati nĩguo agũkorwo akĩrutĩra thirikana nĩguo agũkorwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra marĩtwa makwa nĩ munywa wa yaki bũrũri witũ ndũthiĩte wega tondũ ona matanya marĩa andũ mahetwo magĩthurana nĩ macokete gũkorwo me tofauti mũno ũngĩthiĩ gũkũ na bara ũgĩthikagĩrĩria andũ aya metagwo mama mboga boda boda mũndũ wa mũgogoteni maũndũ marĩa merĩirwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhingĩte makiria muno ni guka county ino itu ya Naikuru turona agifuta ciana citu ma dispensary ini tukona madagitari maitu makigoma madagitari maitu meragwo macoke wira mataririe so maundu macio mothe ni tukwenda utongoria wi uria wi kuo thini wa county uwajibike umenye twethire giti tuhudumie wananchi aya tucoke tuke undu ungi utarathie wega tondu thirikari ino nene ni iramenya ndithiete wega ni ira insist yongererwo miaka turute miaka itano tuthie miaka mugwanja niki giki gia cenjia kiratuma tuge atiriri ati no nginya tuthie miaka mugwanja ni atia u urekira utangikira ndu na miaka itano urenda gwika na miaka mugwanja kuguo one uhoro wa kwira ndu tuthie miaka mugwanja ucio ni undu misplaced na ni undu ungi tindikira bururi uyu hatikaini wajie kuona gukigia nginya ngahiha iria wanona cikigia ni undu wa ithurano tondu andu aya megukorwo manogete already miaka 5 angikorwo mwaka umwe ni manogete ri I miaka 5 tungiuka thini wa oversight thini wa bunge twina nyamu itagwo public accounts committee ge nyamu iyo ndikoretwo igi question public expenditure ya thirikari ino thirikari ino iretwo ina rana wi corruption everywhere no besha iroyo igispendagwo without accountability buge dera question toke ma county governments kwina ma senator mathure tariu senator wa Naikuru nie ndiguaga akiaria ndiu kuri athire na athuretwo nigetha eke oversight na ahuri fiashara kuma thoko nene ya uhuru ni magomeire we